Rĩrĩ ndereti ya mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC ĩthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, amwe makĩũnyita mbaru na angĩ makĩregana naguo. Aciari gĩcigo mbunge gĩa Kabete nĩ matetete kũritũhĩrwo nĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo makiuga wĩra mũnene ũratigĩrwo mũciari. CBC nĩ tũritũhĩire mũno tondũ rĩngĩ mwana arehe maũndũ agathondekera kĩndũ kĩna na ndũrĩ na ũhoti wa indo ta icio. Rĩngĩ wĩ mũkombori, rĩngĩ mwana ũkĩaga gwĩtia kĩhato, ũkahota gũcoka ũrute kũ. CBC yoka nĩ maũndũ marĩa marĩkagwo nĩ arimũ na ciana, no maũndũ maingĩ rĩ marahe ciana ciũke ciĩke na aciari, na twĩna maũndũ maitũ tũrĩ aciari marĩa twagĩrĩirwo gwĩka, tũkona nĩ mũritũ, nĩ ũtũritũhĩtie biũ biũ biũ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga ciana iria ciĩkĩte wega thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩng'ero, Maugĩte ũritũ ũyũ ũroka ona thengia wa mathukuru marĩa ciana ciao ithomagĩra gũkorwo magacĩrithĩtio na njĩra nene. Tũthondekeire thukuru, tũgakĩrwo cioro, tũkareherwo maĩ thukuru, irathi cigathondekwo, makahe ciana desk, na rĩu ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokĩte kũ award ciana citũ iria ciĩkĩte wega, na nĩ ũndũ wa gũcihe iheo rĩ, nĩ kuonania ona iria ingĩ ciĩ thutha rĩ, nĩ cigũthiĩ na mbere gũkazana nĩgetha mahĩtũke acio angĩ. Nĩ kumana na ũguo morĩtie rũhonge rwa gĩthomo kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa mũtaratara ũyũ wa gĩthomo ũkũnyihĩria aciari wĩra. Tũteithio wĩra ũcio ũcoke thukuru tondũ nĩma nĩ wa arimũ na ciana, na ithuĩ rĩ, kĩrĩa tũretio tũgũre rĩ, tũkerwo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru agĩtarĩria bata wa kũgacĩrithia mathukuru nĩonanĩtie kũregana na mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩa CBC. Cukuru kũigwo wega na kũigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ĩcenjagia gĩthomo, nĩ ĩcenjagia performance tondũ ũngĩcagũrwo Kabete yokaga namba kenda thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ũmũthĩ ũyũ sub county ya Kabete ĩroka namba igĩrĩ nĩ ũndũ wa ciana gũikara wega na gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.